Itena ria kere na ria muthia ria President Kenyatta rigiuka kuinikirira thikũ 12 ciukite. Mutongoria wa bururi no athiĩte na mbere na gwikia muhwa wake ũkonia utongoria uria ukoya wathani wona ehera wabici-inĩ. Kiaria na muingi thutha wa kuruguria ceceni njerũ ya Mugithi kaunti-inĩ ya Nakuru, o rĩngĩ President Kenyatta yahinyĩrĩirie mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa President ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja Raila Odinga niwe mwagĩrĩru kuoya ithenya rĩake. Na sio kulazimisha, kwa sababu hakuna kura ya kulazimisha. Shikeni huyu mzee mkono jameni. Afadhali mzee wa ukweli badala ya mtu mdogo ambaye ako na uongo. Na rĩrĩ kambeni cia mutharano wa kura iturwa-inĩ itiganite inyitĩte thing'a, mutongoria wa bururi nĩamenereria ateti arĩa marahũthĩra maheni kũiguithia arũmĩrĩri yao, amwe ao makĩhũthĩrĩria tabarĩra iria akinyanĩirie na kũhithĩrĩra ũma wacio. Oima ya Ngai ndamũthaitha andũ aitũ mũtigatuĩke andũ mekũhenio mũtũtũrie thĩna-inĩ. Hatutaki shida. Akija hapa na kwambia mũrĩega itakaa hapa sasa ni mundu wa maheni maya Ngai ni tutingihotana nake tutingihotana na ndiraiga uguo na ngoro theru. Arĩmi arie na rĩu kuma rĩrĩa igoti ikaru rĩateanĩirie riboti ya BBI, mutongoria wa bururi niariukitie ndereti ĩgiĩ riboti ĩyo, akiuga we amitindĩkaga ihituke niguo igune muingi. Sasa mimi si nimebaki siku niende nyumbani? Kweli ama sio kweli? Kweli ama sio kweli? Ndani ya hiyo BBI yale ambaye alikuwa ya muhimu ya kuweza kusaidia wananchi ikapotea kwa sababu ya udanganyifu. Sijui kama tunaelewana. Uhuru augete umwe wa moguni maria a Kenya morirwo nimo thutha wa riboti ĩno gũteanĩrio ni ũkinyanĩria wa ũigananu ugai-inĩ wa kigiina icigo-ini itiganite. Uende constituency na mko watu wangapi? Zaidi ya 300,000, 350,000 hapo. Munagawa basari ya 140 million. Alafu kuna constituency ingine ambaye ina watu 50,000 na hawa pia wanagawa basari ya 140 million. Kuna haki hapo? Sasa wakati tulikuwa tunasema tufanye haya, mkakuja mkaambiwa BBI ni mbaya, ati Uhuru anataka kujiongezea. Sasa hiyo pesa ambayo ingeenda kwa basari zilipotelea hapo. Eno yuma thikũ ya kerĩ harĩ icera rĩa kĩwĩra rĩa mutongoria wa bururi kaunti-inĩ ya Nakuru, ceceni ĩno ya Mugithi ĩgĩtanywo gũthondekera makĩria ma ayuthi 25,000 mĩeke ya mawĩra. Itakapokamilika, Nakuru itakuwa connected by rail, by air and by road. Okay? Which means anybody who wants to set up business in East Africa ataona akuja hapa kwetu. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Shege.